guguthikiriria ona kuonana nawe. Inono ni rathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya ni utana witu naguo nduri githimi. Muciĩ gwatu binotana Ni githomo kia urimi, Mũgambo wa mũrĩmi. ni githomo kia mabuku, uhoro wa ndini na witikio, ona unduire witu, ona biashara, rono ya bonjoria. tabarĩra citu ni cia gugucanjamũra ona kuhe mieke kuri andu othe, na tutinogete ona hanini. Ucio ni uhoro wa ma. Inooro FM ni muciĩ wa ũtugi na ũtana. Muciĩ gwatu binotana. Indo cia thĩ nĩ cia thĩ na itiko imakuo ĩyo nyoko ũkaindo, na tũrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Mũndũ mũthũire no tamũragi ũcio ta kwendagĩra wega. Niĩ njĩtagwo Wanja Asali na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Ono ngesoko muthi ndarinda kwamukira Iwarira magana wainderera thua Wĩinda rĩa kũhanda ndarina rĩa kũgetha Mũndũ no ciaro muthi rũciaine kwambĩrĩra Watũma njĩtĩkie gũtirĩ ũndũ tathiraga Wathira tawe nore waheaga ũgĩtinia Ciĩranĩro wacĩragĩra ũgĩteanĩria No ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene Ono ngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra Maina Tubros Ya washuma Ngarĩ na itanya rĩa gũgagotwa nyakĩrambi Kera mũbĩe harĩrie gatumithia nĩti Ngui cia nyunga menyorĩige kwa itigakũhe Mĩbango yothe maindio gĩthurĩra Wathira tawe nore waheaga ũgĩtinia Ciĩranĩro wanjĩragĩra ũgĩteanĩria No ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene Ono ngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra Kuihũria Nacenjetie ngarĩa mĩangango acĩ na manyeni Ndacia nyũmba ya toro ndikae gũbacia Ndirikana mwĩgarũrĩre hakwa harĩwe Mũgĩkĩa wahũraga kicingiri magana Wathira tawe nore waheaga ũgĩtinia Ciĩranĩro wanjĩragĩra ũgĩteanĩria No ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene Ono ngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra Yakwa Mwangaza Insurance Sikia Ngoro nĩyeriwe rĩago kĩrĩa yenda Kũu wathire ngwĩoka nĩwaiganĩrire Na tondũ ndiũĩ nĩ rũgũro kana itherero Nĩngĩoka nguone rĩmwe ngoro ĩno ĩkĩiganĩre Wathira tawe ndore waheaga ũgĩtinia Ciĩranĩro wanjĩragĩra ũgĩteanĩria No ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene Ono ngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra Sakata mso Etagwa JN Gakure. Ngoma mpya tena sana. Good afternoon. Tabarra yako kuihoria. Na kama kawaida nitoba kwa yadhi muigirida tosia kutukaribisha nini wa shore mwega. Yes. Uti na uru my dear, kwa wate ya? Niko rafi my dear hapia. Piti.
Anika kena muno gĩcokia igũkũ mwena wa Marinda Gatũnga hatina kũu kaunti gũkũ no kũwakilisha mũtambo inoro ya mahinda rĩega. Asante. Ya mũndũ thesa iki. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ thimũ ya mũico. Hai. Hai mũthũngũ. Ni ũyũ. Waria tia mwana ici. Ũkina ũru mũndũ mũirũ. Nĩndikĩre haha gũtiũrĩ wa ndobagĩra. Yes my dear thĩagwo mũndũ toĩ kũhotwo nĩ takĩ kwerwo atĩa? Wagĩte kwagĩa no karia gũka. Aha. Wega biũ twĩhamba mũno. Thank you so much. Nĩ ndĩracokeria na ngĩcokereria ndĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mwena wa Facebook live nĩ tũracokereria kũrĩ mwena wa YouTube live tu kona nĩ gũka na gĩtash kana ta WhatsApp so Otorire-inĩ wakwa kũrĩ mũhiki rĩtwa rĩake etagwo Mary Veronica nĩwe warĩ mũhiki wakwa wa mbere memori-inĩ yakwa ndakariganĩra ndĩmuoyagĩra Ngai ndagakorwo aikirio nĩ kĩmaramario ũguo ndĩmuoyagĩra Ngai ndagakorwo aikirio nĩ kĩmaramario ũguo mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtigana tiga kũmũrumaga muoyagĩre tondũ we kĩgongona kĩritũ mũno mwambire mũrĩerĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga. Iria ni kairetu kamũrũka wĩra mũraya wa mbaũ Sara rĩrĩa reire Iburahĩmu Hagari magĩciara Ishumaeli ona Sara ingata Hagari nĩ njũĩ Iburahĩmu nĩatũragia memori tondũ we kĩgongona kĩritũ mũno ambire marĩerĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa macenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mambire gĩtũraga mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtigana tiga kũmũrumaga muoyagĩre tondũ we kĩgongona kĩritũ mũno mwambire mũrĩerĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga. Thank you. Wasubu. Na tukithia kule guothe tũgũthiũrũrũkana we go ndio namba 1. Wona wenda ciana ciaku itwarwo thukuru wena wenda we gũthiĩ kũndũ gwĩtwo kũrĩa kĩharo kĩa ndege kana wĩra-inĩ ririkana andũ arĩa mabatiĩ gũgũkua nĩ we go nĩ njĩra njega thũrimi na njokeku ĩna ũkui na ĩna ũigĩrĩrĩki na toguo wika wa maitũ no wega ũmenyete ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashbacks magĩthiĩ thabarĩ ciao na we go. Download we go kuma Play Store kana App Store kana ũtũmĩre we go uri 2425 unayokuwa no shaba urege reto we go utume kuri 2425 na we go redikago WEEGO we go kuri 2425 unayokuwa no shaba we go let's go ngona mwambire gĩtũraga ate iria mwacenjanirie thakame rĩmwe ndena ũkũrera mũgeni ngona mwambire gĩtũraga no kamũira wa maũndũ mothe kamũira ngũmenyithĩtie ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩkua mbeca ciaku mũndũ ũgwĩtwo Task. Good afternoon. Good afternoon, Joy. How are you doing? I'm very fine. Ni mwega biũ. Yes. Aya on a Thursday on a TBT. Ndi na ũru. Ni mwega na ndakena na gũkuona. Karibu sana, karibu sana. Thank you Tash. Na tu live mwana wa Facebook live Inoro FM. Mwana wa YouTube tu live mwana wa Inoro FM bado.
na TikTok twekwo kwa wingi no Inoro FM na Instagram ni Inoro FM _official right na mwana wa X ni former Twitter no Inoro FM. Karibu sana tumukira mwago wa Throwback Thursday. Thank you so much mudogo wetu gitawa Meloni kwanyu nigicagi niko Gutubuta kwa muthari matikigeithie kindu kimageithie maiguo guku ndamageithia muno matogoretwe ni my father na my mom metogo waciko na baba ciko ndamageithia muno nijo ni mathikagiriria actually ni migetha manjigwe tutaikaro tunini twakwaria kwa Inoro macokiria ngatho mere muturo raria ndo gitawa Melody wa DJ kana mutura gitawa mutura karibu sana thank you Dash na ndugetikira guikara tare na mbeca ni tondu My Mobi ni utungata mweru wa ruti a wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina ithiini wa thimu yaku ya guoko na ruona mituki gutire guko maratathi ureti gutire referrals gutire payslip urabatara ni guoyo ngombo irabatara ni thimu yaku tu andirayo ngombo ya hina hia nginyagia 20,000 ire karego mucaraini waku mwisho wa mweri ucio rumireire by the way agikorwo thiini wa system ndugathinike ringi My Mobi na kusort kuyandikithia niguo ngombo ino ya ina My Mobi civil servant emergency loan urabatara kuura star 531 # no kuyandikithia na rungu rwa ndagika imwe peke yake gwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana witio namba yaku ya gifadi are we together na kuyandikithia ni ndomo tondu urabatara kuura star 531 # oro riu nigetha tukusort My Mobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na tuwo wika My Mobi urikana ni quick cash bila drama uko sorted ura star 531 # oro riu Para wa Facebook live igira ipito rera kwa murera mugani anytime from now na leo acha nikwambie leo ni kumoto kwa sababu why not good afternoon DJ Josie. Hi, good afternoon. How are you doing? I'm fine. Umepotea? Tuligaineri. Today ni event yako. Today ni na hali yako. Roho ngwetikira no usiuge. DJ Josie. Yes, how are you? I'm telling you kwena mudutari waigwa nini kofiti na mudutari waigwa kore DJ mwiretu ni kore eko no tingi no DJ wa murima ni one DJ wa murima ni one drum rolls DJ Josie mubaya sana ni go good to see you. Good to see you too my dear. Nete ni kegwire joy na tukuo tweru no neto ni oh ya no le ndikire ha inatomenya Joy wamenya ira Joy nginya na kongo ngamenya ya ndu ngugerete andu serious atarabatarika na ihoni kana handu rithie na muno ndithie atiriri mundu gwetwo DJ Josie kamiro to mix it ndo ndiramya no gutu mix rari ndagika ithano tu tumenya DJ Josie no kana ni hote ndahotire kugweta ritwa riaku wega kana ni atia hihi no ndo tutoi wege DJ Josie ndagika ithano tu ni njitagwo DJ Josie na marito makwa official ni Jacinta Njoroge riu Jacinta Ngimirenga so ni DJ Josie na ngakena muno na ngaciarwo na ngarerwo wega utakana kega so kaga kigira muno wa gutukania nyimbo na that is why I'm here and thank you for the opportunity. Kwenye niko Tuna maziwa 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 no oha kama hau kwenye na maziwa kwenye gicagi niko maziwa zale kama koragwo wani Montao. We are sorry, we are very very sorry. It is okay, no problem. Mudogo to DJ Josie tugikunengereria macini itu mwena uyu ri no tuvirafira mitwe ndagika cigana no guo nigetha tumenye atiri DJ Josie wa maziwa ri ni ati angika tutekagirwo guku niwe niguo tupatie mutu tupatie kitu tupatie na nijue kana nijigirire mwana Abetiga tono ginya twetane kora twikirira speaker mekagirira ko gai kana mwendo oima murango inegagira na gucothiriria ngona igutukire uri kwanyune nguraya mwendwa gugikatia komathayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa komathayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. This is DJ Josie.
Korode mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku Koroko ahoteka mwendwa ũtuko tuĩke mũthenya ũi njũke ngũhĩmbĩrie mwendwa yanagĩria kayo Koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gũkua Koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa mũgũnda aikarĩire mwamba wa ikũmbĩ etereire mũkwana banga na mangathaganie marigũ kĩanda etereire mũkwana banga na mangathaganie marigũ kĩanda ikaraga ndĩ nyiki na ndirĩ ndona wa kũnjerera ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie Ikĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie Mũirĩtu nĩ niĩ wahenirio kĩndindia kwanyu ngwetereire Ikĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tuĩke wakwa Ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tuĩke wakwa This is DJ Jesse. You're chilling out with DJ Jesse. Nimenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tu wendeti ngamenya ndatoraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no akũrĩre riko ti niĩ nĩ gĩkũyũ oigire You're chilling out with DJ Jesse. Tuire ndwĩrĩirwo sati fungo ndũkĩrĩirwo ngiumĩra wĩra Ngĩũragia maraya mumanamo anga nĩ makũrekereria Daima njini tigano maina wayang'iraini tũcemanirie Akĩndeithia gũtiria ngita netetie wa mũira ndani This is DJ Jesse. Nĩkĩguoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda kũracĩrie Nĩkĩguoya mbũrire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime Ũnĩkuo gwĩkwa mĩanũrani This is DJ Jesse. Nĩũrigua rĩa nĩrigua tũbĩmbanĩirie Nĩũrigua rĩa nĩrigua tũbĩmbanĩirie Wandatha ya mũkurukuthu tũgatũmeneke Wandatha ya mũkurukuthu tũgatũmeneke This is DJ Jesse. Ũnĩkuo gwĩkwa mĩanũrani Chilling out with DJ Jesse. Nĩũrigua rĩa nĩrigua tũbĩmbanĩirie Nĩũrigua rĩa nĩrigua tũbĩmbanĩirie Wandatha ya mũkurukuthu tũgatũmeneke Wandatha ya mũkurukuthu tũgatũmeneke Tũthi gwitũ mwea ngakũbikie ũrĩage mũcere Wambasi mati ona mũcere Wambisori tũthike mbĩmbĩ ngakũbikie rasuswane wendo Ngire migwe toro Wona warega tũthi nĩngwĩra mũbĩndo Wandatha ya mũkurukuthu tũgatũmeneke Wandatha ya mũkurukuthu tũgatũmeneke Tũthi gwitũ mwea ngakũbikie ũrĩage mũcere Wambasi mati ona mũcere Wambisori tũthike mbĩmbĩ
kisa na nĩ wendo wendo nĩ moyo kũrĩ thitima ĩndĩ ũrĩ rwambata kĩgunyũ manyingĩrire kĩgunyũ gĩakwa gĩatombo gĩkĩambũrũrũka nĩkĩo gwĩtara micici na mawani ngabure ngiria woka airũrĩri rĩrirĩrĩyo mũthunagĩre otakana wenowe micici na mawani ngabure ngiria woka nĩwe ũtũmaga ndĩwabote maĩ ngaigua ndĩwatwendi maĩ You're chilling out with DJ Jesse. I'm telling you what. Leo ni kubaya. Swama ikijoki na kuona Esther Du Nyambo Kenya Jui. How are you doing? Facebook live nasema DJ Jesse Munoma. Medayo wakune muthomera kairetukana nĩ taranta wanibambire mũkenyingĩra mwĩkinya akiri-inĩ mũgetharia memori ya mũtwe ngĩriganĩrwo nĩ ũrĩa njohi nĩwe ũtũmaga njage kũinũka kũngĩng'oko gwaku gwĩtara micici na mawani ngabure ngiria woka ũtũmaga nĩwabote maĩ ngaigua ndĩwatwendi maĩ Niwanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri mũirĩtu tarĩ inegene wombĩtwo Ngai akĩendaga ndaigua nĩo nũũ gĩkomba na nĩoete gĩtambaya This is DJ Jesse. Niwanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri mũirĩtu tarĩ inegene wombĩtwo Ngai akĩendaga ndaigua nĩo nũũ gĩkomba na nĩoete gĩtambaya na nguo ya madoadoa na iratũ cia raba mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendi ageni nĩahetwo oro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ You're chilling out with DJ Jesse. This is DJ Jesse. Nĩthiĩte thitĩnji ciothe ngĩmũcaria na ndinamuona ndambĩrĩria kwa mũgithi ndakoro ciono hĩndĩ wathiĩ ndathiĩ nginya Nyamakĩma ndĩmũrore ngari-inĩ cia gwitũ nderwo hau ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendi ageni nĩahetwo oro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke maringĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ This is DJ Jesse. Maria Maranda yo mũtumia nĩ kabanyinga gacoke kwao andũ hambothe ndĩmũtue kĩanja niĩ ndĩtũrĩrie thĩna mũciĩ njiguara tayarirwo rĩ matũ nayo ndindĩko nĩrĩ magũrũ agakũnjigua gacoke kwao ndikabucune ndĩmũmũkanie rũci mwĩhaki na ndweterera nyumũkane ngũtigĩre arũme rũci mwĩhaki na ndweterera nyumũkane ngũtigĩre arũme mwĩhaki This is DJ Jesse. rũcindo iranjĩragwo nĩ maitũ kaingĩ ndũkomaga mũciĩ wĩyĩragwo na ngari cia hinya nĩ arũme mũkarara mũkĩnyua no ningĩ tondũ kwe kwĩyonera nĩ kwega rata gũkĩra kwĩrwo rĩu ndamenya kabanyingate nĩ kaba ndũrĩ
muitare muka rusi mwihaki nando terera enyumuka nengo tigere arume rusi mwihaki nando terera enyumuka nengo tigere arume mwihaki Inoro FM kuihuria ni kuihuria rusinjo bona ndakagia mwaki maitoniwe arugagira ciana enawe oria mikawa-ini uiwaiganire irimu ria nyakondo nani aratane kwa inyarira nikuruta wira nyone mutu ithe aratandire mutumia ni thina ndaigiriire muci ruci mwihaki nando terera nyumuka nengutigire arume ruci mwihaki nando terera nyumuka nengutigire arume mwihaki iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma wenda gũkorwo manikuria ndingĩenda kwĩgwatia niĩ njugĩte Ngai nĩũire no harĩa ndona tarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩe ndenda kũroraga niĩ ngona ta ngairia nawe tiga no harĩ ta menyete ihinda iria njega nĩrĩende tiga no harĩ ta menyete ihinda iria njega nĩrĩende This is DJ Jesse. Moragia thĩno karĩrĩkũ ona mũkĩranagia na nyoni agathiĩ gwetha gacoko ũtukũ na wamũrora mandarĩ onakĩ na ti hakiri atahũthagĩra na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania amĩnoga iguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩararagĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria ciekena nĩwe heanaga tikĩo kĩandũ kana kũhitha imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki ngakũra ndurwo This is DJ Jesse. You're chilling out with DJ Jesse. wendo nĩ ũrugarĩ mũingĩraga ngoro mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini wendo nĩ ũrugarĩ mũingĩraga ngoro mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini nyau ĩrĩaga mbĩa kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ nyote ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora tauti ya kĩreru tauti ya njohero mahuti ya njereke mũnyendi nĩ ũkũimagini ũhoro wa muoyo nĩwe mwathi Jesũ muoyo wa gũtũũra muoyo wa matu-inĩ narĩo itua rĩago nĩrĩa mũndũ wiki tondũ mwathi Jesũ nĩerutĩire gĩkwa kau kageja kũiyũrĩte arogi aragani ahai mĩyanano ona arĩa atunyani kau kageja kũiyũrĩte arogi aragani ahai mĩyanano ona arĩa atunyani. This is DJ Jesse. You're chilling out with DJ Jesse. Ndũrĩrĩ cia thĩno mabũrũri mothe nikarurungana kuihuria cirore cirainĩ arĩa me ibuku-inĩ Inoro FM ejicũre muoyo
agakena muno makenothi wake koukogeja kuyurite arogi noragani ahai miyanano onaria atunyeni koukogeja kuyurite arogi noragani ahai miyanano onaria atunyeni. This is DJ Jesse. You're chilling out with DJ Jesse. Arematareho fukwinira mwayo Inoro FM. ni magaikio nanja masonolithitio magego murata niukagarania warega kwandikwo ifukwinira moyo koukogeja kuyurite arogi oragani ahai miyanano onaria atunyeni. Omuthi karirige. Waita. DJ Jesse. Daura thimwe na ngwire asante ndudu wa gukeini baiti unyeka wa tokeara nagiria kafeine viteji komasio. I love you baby, oh yes, I love you baby, oh yes. Tigani ngoro yakwa ina kirema nijeti kirantu sokano. Tigani ngoro yakwa ina kirema nijeti kirantu sokano. Munasema DJ yako munoma sana mudo taguo DJ Jesse ogwa hikinoma mix juka mwanosio kana ndi sawa ndongehota ikaro hauli ndugora guthaithie o hanini tu ona na demo no hote ni vurithitie DJ Mark George goko mimi nimemfunza but anyway you're mixing so well. Hank. we love ndo matumete mafaya emoji muno goko Recho Jenga Ivantika Rantika Kiarika Rain ruga showa John Waka Headman tunde tena sana Tramike Njoki na kuona tena sana modetako tashigeta urolio neki network haya Mary Hector na kuona tena sana gaturitwe hamo muno makeli namba ya DJ Jesse we Recho Jenga na kuona sana John Waka Headman ndirako na John asante tena sana, God bless you. Danny Dantes moto tena sana anaharimu dokoje the senator, thank you so much. Nikoje the DJ Jesse ako poa tena sana. Ryuki Mosuvi Babanjao Michael Njogu unataka original kana mwijiristi original all the way umekora mwana wa Subukia Smart Girl J Irene Daniel wa Joy maruga wemo akioku gati aga yank tadang wabiri ku DJ ile by the way toru turaria tamaji ndina less than a year kiria mugithi-ini ndambiti DJ wa gospel wa Uptown kidogo gibeti ai getiga wane DJ wa gospel ukaona hapa hakuna tundululu kidogo ukana tundululu kwa mugithi ni tuzuri ukiona usambe mweno yogi ni ndirambiririe comics mugithi nikona actually namaliza November niko ndirarikia mwaka. What do you mean? Imagine na murima umetingisa malai ndio dimenyaga nie no kuigwa jigwa ndo playlist hiyo no kuheaga si una research tu una download okay ndio ti mundu ngikuhe ndungeheo ni mundu so una research tu matiki kwa niki kuna unaweza kubali kukupea wimbo ukwira ithorihire so una download tu sisi kwa YouTube uka download wathondeka playlist ureretwo maziwa goko kia mobina uguo ino kamenya giko kiu giothe tamaka tondu gwitu twaragia gikuyu akorie gukiario gikuyu so okay handu thia ngari agiko andu kana mundu akajuka agicindi kuigwa ndoigwa gikuyu mai kwenda ndaigwete tutaraigwa gikuyu ngikigwa ni uragikinya itaira muno makiria ndiwe kana hena ayo mundu Jimmy Kirohi, are you married kai andu mashabiki makwa dire tigende mucokeri dire ndure mundu ni urada ni urada
Ndigigethora gutie mundu ombetwo atuike wika bata nĩ ahote Gordon yuma tiga Gordon ina mwero ringia kwe Gordon yema wenda tash kaka ndona eo nĩ aigua thoni. He's shy. He's very shy. Wajira ni urenda kugarurira ikinya ndagika ta 10 wacha nikupatie ikinya kugarurira mwena uyu ungi twende tena sana Tago DJ Jesse Msanii na kuona tena sana. This is DJ Jesse. You're chilling out with DJ Jesse. Katana gwako kwera ni oriro ne umagia moto ihogo nacio ngoko na ngoko agatwika nyoroginya kwa mwendo ame gikoyo na dogone makinya uratane kora mata mundu wendete aria ngindari undu kana kindu atakimuhe daraga thimo-ini kana bisa kamisi maria twekaga atumesha tũthaka cibo andamaga tũhandĩmaya ngethora ũnjongere tumagone gũcokagwo ũkaukia arĩa wagũthagia. This is DJ Jesse. You're chilling out with DJ Jesse. Mwendo mwega wĩ mũrĩoi, mwendo ũnjiganĩte, njiguaga njiganĩire wega ona ngaigua maica me mega. No ngĩrigwo mũnyeni, nĩ ũndũ ũrĩkũ cingĩona, gũthũkia mũtwe nĩ ngũhĩtĩrie wũire mwendwa twĩ gũkũ thĩ. We nĩwe njata yakwa, rũbaru rwa ndemethio, acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu, ikeno ciakwa nowe wiki. This is DJ Jesse. You're chilling out with DJ Jesse. Ngai wakwa nĩ wegai, rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Baba nĩ ũndũ waku we mwene wũige kĩnĩ kĩheo gĩaku. Na menya ũrĩa ndanethai, ũngĩkindĩria gwakwa. Kweri mũndũ agĩkona wake mumunyaga makoro ĩ maingĩ. We nĩwe njata yakwa, rũbaru rwa ndemethio, acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu, ikeno ciakwa nowe wiki. Ega matu ngũganĩre ndari na ting'ano cia marimũ, ngwĩre wendo waku wiki nĩ njiguaga niĩ ũnjigaine. Mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja nĩhĩta ndoiga. This is DJ Jesse. You're chilling out with DJ Jesse. Ega matu ngũganĩre ndari na ting'ano cia marimũ, ngwĩre wendo waku wiki nĩ njiguaga niĩ ũnjigaine. Mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja nĩhĩta ndoiga. Nĩmandiga gũtiga. This is DJ Jesse. You're chilling out with DJ Jesse. Ata Ega matu ngũganĩre ndari na ting'ano cia marimũ, ngwĩre wendo waku wiki nĩ njiguaga niĩ ũnjigaine. Mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja nĩhĩta ndoiga. Nĩmandiga gũtiga. Nĩ ũrĩkũ ũcio ũngĩngarũra meciria niĩ ndiganĩrwo nĩwe, na marĩa mothe twaneka wa mami niĩ ndiganĩrwo nĩmo. Mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja nĩhĩta ndoiga. Nĩmandiga gũtiga.
ukahorera Fatima kahorera Katumire kahorera nginya chuotho odisatone nyapurokire na namba yaku wendaga kumenya kana nendareirwo nĩ thĩna wendaga kumenya kana nendacainirwo nĩ ini wendaga kumenya kana nendareirwo nĩ thĩna wendaga kumenya kana nehikagĩrwo nyuma but it's over now but it's over now I'll take care but it's over now okay but it's over now sure This is DJ Jesse. You're chilling out with DJ Jesse. Ay, we are kaima. Watorogi ekaga. Oragera atakoa. Ukahorera Fatima. Kahorera Katumire. Kahorera nginya chuotho. Odisatone nyapurokire na namba yaku wendaga kumenya kana nendareirwo nĩ thĩna wendaga kumenya kana nendacũnirwo nĩ ini wendaga kumenya kana nendareirwo nĩ thĩna wendaga kumenya kana nehikagĩrwo nyuma but it's over now tigana na niĩ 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 watuire wona guotheko kĩingĩra rumu mũrĩ na njugu na sura mbaya ya tirumu basiragia twatigana ndikono kũigana basiragia kũni heartbreaking nĩkĩrumi wendaga kumenya kana nendareirwo nĩ thĩna wendaga kumenya kana nendacũnirwo nĩ ini wendaga kumenya kana nendareirwo nĩ thĩna wendaga kumenya kana nehikagĩrwo nyuma it's over now tigana na niĩ but it's over now Inoro FM. tigana na niĩ but it's over now Inoro FM. tigana na niĩ but it's over now tigana na niĩ Hello. Ndakuria terere. Yesiro wenama ndatuma fea nĩ ũgũka kana kũndidia iteji ya gĩthũrai torĩa ndekirwo nĩ rindi wĩ makunĩke na ngĩta atĩ nĩa ndigatũma rĩngĩ Iteni pole, aria wonete ni maingi, najetikia tu. Watoma fea ni ngoka, ikuishi wendo. Wa Facebook ni ogwati, watoma fea, kurara wiko no tete. This is DJ Jesse. Iwikaraga kũ norutaga wĩra ũrĩkũ na kuma kwanyu kũrĩha mbeca cigana ngwenda kũmenya ũgũka thaa cigana na ndũkahorie thimũ ndikarware ngoro Togeshagi, ni mwena wa thogonoi, ni kore thina. Wadhitimana network, onanda tweka. Mtenja wendo kamage, ujeterere. Kinyumba nando kanoge. This is DJ Jesse. Isiugo icioraria njĩtwo ningĩ nganoga nawe warĩa ici menya no gũkũrogithia nĩ ũrĩ na bengi kana mũrata ingĩmenya nĩguo ndakwaga ndĩmũkore na rwanjora Irina bengi, tigeno toraria nayo. Tumanga besha, unyendi gota natuka. Atire fata, wakuo
Sweetie nikuenda kairi aria mushufa kana gataska kaeu na nyama choma jiguaga wega kaigua maica memega ndatuire gukwenda tondũ marenda gũtũtigithania. Sakata msona kuona tena sana Jacinta Mutua murutaka Westadu Blank Sugar DJ yako juu tena sana Waidha Kamamere mamona wa matunda salimika sana Perpetua Msona Jacinta Mutua na kuona tena sana Vanessa Wairimo good afternoon shwa Tuabeto kinyereria Wanita Bay atohigore kido kana atohigire kido gegwetwo comment cia ithaa rere tuabeto rugi ithaa to ndiro ne ithaa kenda anti Fidelis Wanganga abeto tomere mohoro na jiraguhi mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ. Mũingĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru na makĩria ahũri a biacara nĩ makomithitie ciũthi cia kamarĩ iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũcio. Na nĩ thutha wa akũrũ aingĩ gũkungio wara na gũcoka kũiywo mbeca ciao. Kuratuĩka mbeũ njĩthĩ arĩa maratwarithia na mbere ciũthi ici makoretwo makĩgucia mbeca ciao kuma bengi kũhĩtũkĩra thimũ cia moko. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Gatagati ka mũciĩ wa Naikuru barabara-inĩ ya Kenyatta Lane nĩkuo ibanda ici ikoretwo ikĩhandwo nĩ ahũri aya a biacara. Thutha ũyũ ibanda ici ikĩgarũrũka na gũtuĩka imamo cia kũhĩtana na akũrũ kuma icagi-inĩ na kũbora thimũ ciao. Anake aya nĩ marorwo biũ nĩ manyariririe andũ. Niĩ mũthee wakwa nĩ athiĩte gũthondekwo maitho harĩa Segutoni opposite harĩ mandagĩtarĩ agĩkora andũ mena hema hau makĩmwĩra mũthee twĩna iheo akĩigĩrĩrwo kĩheo kĩmwe kĩna gĩthandũkũ magũrũ-inĩ agĩikario gĩtĩ-inĩ agĩcoka akĩrwo thimũ yaku rĩ nĩ ũkuĩte Fuliza. Andũ agĩũka thabarĩ nĩ ararigwo egũgerera kũ harĩa ha Safaricom makahĩtaga andũ makoya mbeca cia andũ cia atumia akũrũ. Tũroria atĩrĩrĩ mũnene wa thigari rĩ kaya atangĩigua tha na aringwo nĩ tha ona mami wao no oke taũni ĩno na nyitwo nĩ andũ acio mĩgwate. Thĩna thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩkoretwo ĩkĩhĩtana naguo ĩndĩ ĩkĩmunywo njoya kũgerera watho wa igoti wa tarĩki 16 mweri wa Januari mwaka ũyũ. Rĩu biacara ĩno ĩkĩgacĩra na gutiga koro mali hashake. Anakungojea tu ushuke matatu, umetoka mashambani huko, wewe innocent umekuja maybe kulipia mtoto wako school fees, umekuja tu ama kufanya shopping kidogo, unadanganywa hapo, unakonio pesa yako yote. It is so sad. Hapa wase wengi wamesoma na wase wengi wenye wamesoma hawezi tumia gambling kutafuta hiyo dawa, una get. So kuna haja aje uibie wazazi wetu hapa. Tukionaga juu si ati mna target sisi mayouth, mna target wazee. Ndomereri-inĩ yao Joria Naikuru maugĩte ciũthi ici ikoretwo ikĩrutĩra wĩra mbere ya matuka mao na kuhateka umithio wa mawira mao na njira nene. Igũkorwo umuthenya aciari aitũ nĩ maratunywo, wathiĩ kũria county gũtirĩ ũndũ mangĩka, wathiĩ kũria Central Police Station gũtirĩ ũndũ mangĩka, tondũ igoti nĩ rĩgitĩrĩte andũ aya. Hatuwezi nyamaza wazazi wetu wakiibiwa kila siku. Mzazi ameenda kuchukua kalon, akishachukua kalon anatembea hapa hivi, anakuja amedanganywa. Anaambia mama kuja sijui tutakuongeza pesa zingine. Hivyo tunasema hivi kama serikali, tunasema hatufurahishi na hiki kitu. Tunapatia serikali 24 hours. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Namba ya arwaru a mĩrimũ ĩrĩa ĩhagĩrĩrio nĩ heho nĩ ongererekete mweri-inĩ ũcio ũrathirĩ wa mũgwanja no tũrĩ wa kanana na kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ heho nyingĩ ta gĩcigo kĩa Molo Naikuru. Aikari nĩ matarĩirie makinya marĩa matacokagia kũmĩtiria na wataaramu rĩu marathingata mũingĩ ũkorwo na ũmenyereri mũnene ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo kũgirĩrĩria kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria. Mweri wa mũgwanja na wa kanana nĩ mĩeri ĩrĩa yũĩkaine gũkorwo na heho nyingĩ, ndeto ĩrĩa ĩcangĩire haraya harĩ kuongerereka kwa mĩrimũ ya heho bũrũri-inĩ
mweri-inĩ. Mĩeri ĩno twĩnayo wa mũgwanja na wenana nĩ ũkoretwo wĩna heho, na ithuĩ ta andũ a nduthi Ngai no aratũteithia tondũ nĩ tũregitĩra, tũgakĩhumba gloves na gumboot, ona tondũ nĩ twanete aruna aitũ magwatĩtwo nĩ heho na makarwara ithũri, magakorwo angĩ ona nĩ tũthikĩte, angĩ makarwara, ona angĩ magatigana na wĩra wa nduthi. Kũringana na aikari mwena wa Moro, gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩũĩkaine gũkorwo na ũhehu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, haha magĩtarĩria imwe cia njĩra iria marahũthĩra kũhũrana na heho na kwĩrigĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho. Ũrakora rĩmwe nĩ kũraura na hĩndĩ ĩrĩa gũtaraura rũcinĩ ũgakora kwĩna heho mũno. Angĩkorwo nĩ nduthi ũrauma nayo, no wĩkĩrire nguo heavy, ũgekĩra magoti ta merĩ, no ũgekĩra majampa thĩiniĩ na iratũ nditũ nĩ ũndũ wa heho, kwĩgitĩra na heho. Arĩa marathiĩ mũgũnda ũrakora nĩ andũ mararĩma matarĩ na iratũ. Rĩu ũrakora mũndũ arekĩra thogithi ta igĩrĩ, no ũgekĩra gumboot wĩrigĩrĩrie na heho na bura na igũrũ bado, ona gũthigina ndũngĩthigina. Kũringana na ndagĩtarĩ Hudson Kibe kuma thibitarĩ wa St Joseph Moro, mĩrimũ ya heho nĩ ingĩhĩte na gĩkĩro kĩnene mweri-inĩ wa mũgwanja, ũndũ ũmwe na mweri ũyũ tũrĩ wa kanana. Msimu wa heho rĩ, kwĩna mĩrimũ mĩingĩ andũ maroka nayo, no lakini ĩrĩa kaingĩ tuonaga nĩ homa ici cia kawaida, mathĩna ma gĩthũri, na also kwĩna arĩa maroka nginya na thĩna wa arthritis. Makinya ma mbere nĩ gũbundithia andũ mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo, tondũ andũ matakũmenya mĩrimũ ĩrĩa maragerera matingĩteithĩka. Na njĩra ingĩ iria tũngĩkorwo nacio nĩ kũmatarĩria ũrĩa mangĩka me kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩgitĩra na heho, harĩa kunyua maĩ mararu, gwĩkĩra nguo cia rugarĩ na ku make sure the environment is warm. Orĩtie mũingĩ ũrĩa wĩikaraga icigo-inĩ iria cirĩ ũhehu mũingĩ gũkorwo makĩgitĩra kũgwatwo nĩ mĩrimũ ya heho, kuona ĩmwe nĩ ũgwati na no icũngĩrĩrie ikuũ. Haha agĩtarĩria imwe cia njĩra cia kwĩrigĩrĩria kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩyo. Kwĩna mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria gĩkuũ. Ya mbere nĩ ta mũndũ angĩgĩa thĩna wa pneumonia, hena mathĩna macio ma asthma, macio nĩ marĩa tũngiuga gũkũ thibitarĩ-inĩ kaingĩ andũ makuaga tondũ wa mĩrimũ ĩyo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na rĩrĩ ajumbe mbunge-inĩ ya kaunti ya Kericho marethagathaga nĩ ũndũ wa itanya rĩa kũhagũra gavana wao Eric Mutahi tarĩa kerĩ mũthenya wa rũciũ. Rĩu atongoria a athuri a rũrĩrĩ rwa Kipsigis nĩ morĩtie MCA aya mateanĩrie itanya rĩrĩ. Matongoretio nĩ karani wa kĩama kĩao Edwin Kimeto, maugĩte rĩrĩ nĩ itanya rĩa kĩũteti muoroto arĩ kwagagia gavana ũyũ. Ĩndĩ no morĩtie nake gavana etĩkĩra gũthikĩrĩria ũrĩa atongoria marenda. We, the residents of Kericho County, strongly oppose the proposal by certain members of the County Assembly to impeach the Governor, Honorable Dr. Eric Mutahi, for the second time only in 8 months after the first attempt. We wish to remind the MCAs that they were elected by the people of Kericho to represent their constituents, to provide oversight, and to legislate. It is evident that some MCAs are being influenced by external forces, thereby disregarding the wishes of the people they represent. Metha itu ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa 10 hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na mane mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Bengi ya Cooperative nĩ andĩkithĩtie faida ya ciringi bilioni 14 na milioni 100 thĩinĩ wa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2025. Faida ĩno yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 8.4 harĩ igana kuma ciringi bilioni 13 ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku.
Thĩinĩ wa ihinda rĩu ũtonga wa bengi ĩno nĩ ũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 13.2 harĩ igana na gũkinya ciringi birioni 811 na milioni 900, nacio mbeca iria memba maraiga irongereka na gĩcunjĩ kĩa 7.9 harĩ igana na cirakinya ciringi birioni 547 na milioni 700, nacio ngombo cia mbeca iria memba maroya irongereka na gĩcunjĩ kĩa 4.2 harĩ igana na cirakinya ciringi birioni 391 na milioni 300. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Gideon Muriuki augĩte umithio mũnene wa bengi ĩno ũthiĩte na mbere kumana na mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte ya ũkũria na kwararamia wonjoria. Muriuki augĩte makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa kũiga kana kũruta mbeca thĩinĩ wa bengi ya cooperative ĩrakinyanĩrio na njĩra cia kĩrĩu oro hamwe na agent wa COP kwa jirani agents arĩa nĩ makĩria ma 16,000 guothe bũrũri-inĩ. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ yugĩte nĩ ĩratanya kũgacĩrithia mĩrũri ya internet nĩgetha wonjoria kwambĩrĩria wendia wa indo nenda-inĩ. Minista wa marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ĩyo nĩwe Anthony Sitienei augĩte maratanya kwambĩrĩria gũtambia internet thoko ciothe cia kaunti ĩyo nĩguo wonjoria makahota gũkinyĩra agũri makĩria. Augĩte mũbango ũcio nĩ wa thirikari na wonjoria matirerehagio. Eldoret is one of the safest cities. I think this project is going to be one of the smartest in Sub-Saharan Africa. We are also installing internet. Under the internet model, we are going to provide free access of internet to our markets so that they can also use them for purposes that are within those particular departments. Na macio namo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Tuakiatia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mmeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance. Timurano cia mubira wa maguru cia CHAN 2024 no irathie na mbere no timu igĩrĩ tu harĩ gĩkundi ikwĩgatĩra tigiti wa quarter finals. And now it's nervous moments because we are hihi aharĩria mbĩtĩka ici Kenya, Uganda na Tanzania nĩmekũhota gwĩtiria marũrũ ma timu cia kuma mabũrũri ngũrani ma Africa na kũingĩra knockout stage. It's Daniel Mondi with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Ogam turns left, fires home, Kenya lead! Kumenya maingĩ megiĩ CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro na tabarĩra ya kwanduka o mũthenya wa Jumamothi ũkĩreherwo nĩ mũgũre wa Karũirũ, The Super Lady na Generali Shohi Waitha Fethi. CHAN 2024 ũramĩiguĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Itajira atiriri, Njorua nĩ mũndũ kĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania, miraa na indo cia hardware. Nĩ ũmenyete atĩ Sifao Mobility nĩ marehete ngari ya gũkorwo makinengereria Shujaa, na ngari ĩno ti ĩngĩ nĩ ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakũrehera Njorua wĩra-inĩ. Ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Indo cia thĩ na itiko imakuo ĩyo nyoko ũkaindo na tũrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Nyomo wa Nyathira mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũndũrũme ũĩ kwĩaria ndoragĩra gũtira makania thĩ no mũkinyĩtie ha. Njĩtagwo Werũ wa Njeri na ndĩrathikĩrĩria kũihũria show na Joy wa Macharia na Nyomo wa Nyathira. Mũndũ gũthũire no ta mũragi ũcio ta kwendagira wega. Niĩ njĩtagwo Wanja Asali na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Thank you. Na ukimenya muthenya wa muthenya wigwatire mbeca nyingi muno makire kuri kwa mbeca maisha muthenya thini wa Inoro FM kuri na marino kia 10,050 ona 100 America na 300 na kimatika kia 1.5 million Kenya shillings all Saturday. Imagine ni hotho muno makire torukire vatine wikana ko hinya
272 star 1 hash star 272 star 1 hash coge rumirie mitaratara oya kanya gako nayo thake wihotene rembesha maisha ne tukinega telefone BCLB license number 199 muthako timwageru kuri mundu takinyetie miaka 18 toni ubati guthaka na wigiriki ni tondu cio thici no cigukuire meshiria Inoro FM ana wende guthiuruka thi nigetha uhurukie meshiria mwiri waku naguo unogoke proper jeshi sawa nituihurie na ukweciege view travel gomenyithie kuria guothe ukwenda guthie kana ni Diani kana ni Dubai ona kana ni China ni kuria gurabatarikana visa kana gutirabatarikana view travel ni gugutwara wega muno makiria ni tondu kiria wabati ni gwika no kumetha umahurire thimu kana umandikire kugerera kwa WhatsApp 0703254254 nigetha ukibuku oro riu na be no uhuthire kumahurira no uhuthire kumandikira WhatsApp kugerera 0703254254 tembea kila mahali utembee na View Travel. Shesheni hakuwe nawe. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes, I am ready. Ado mangenetio muno by the way ni mix hiyo. Ma. DJ Jesse matiri mona ana gosia marake na muno tonne muhikira mix. Of course. Ai. Na matire maranyona. Na matire marakua. Na ndo matire manangita otwera video ya DJ Jesse. Ndo matio ya. Matiki menyaya. Na kure mwana wa Facebook ni tuona mundu gwitoka join ya pin comment yaku. Gwe mundu agikoro hini enda kuona DJ Jesse no ukione kure mwana wa Facebook live ni ya comment na timo ito ya live kana ya digital yake koroge pin comment yo yake hau nigetha mukoro mukimiona wega muno makire so tuingie hapo huko Facebook live DJ Jesse ginya kore mwana wa Facebook na ugo DJ Jesse kila hando TikTok DJ Jesse YouTube dina mix kwanza mkali ku YouTube kila mahali ni DJ Jesse Instagram una M-Pesa no ugo ginya na baya ku yathi muno heanaga kana mundu agibatara uko na uko na tia no heane na baya ku yathi muno 07 10 916 957 0710 916 957 ne udhu muno 0710 957 wiride idharede kana ederedi riu ni guthii twende tena sana kali gani kana tigangita kama olera ndazi ya masindano makiona maro ati maiganu niwega moke tuonane makenjira rugweti wa njeri ni munyaka ni undu wa gukora atumeirwo maro ane arata. This is DJ Jesse. Kenare kondo kwari na pate na makenjira ndikana tigengita ngamahurira ndazi ya masindano kuihuria maro ati maiganu niwega moke tuonane makenjira rugweti wa njeri ni munyaka ni undu wa gukora kwari muthenya wa Jumapili ngiona ni wega ndikinye kuo ngeonere kiria kuganagwo ndainuka ngaheana rugano gira Bosco witũ wa Njeri ndwara oe manyanga na niĩ njoe ngita tũthiĩ tũkamanengera ikeno mũndũ mwende hagĩrĩrwo njĩra This is DJ Jesse. itana mũkwanjũ Bosco manyanga na kondi tũgĩkinya gĩcagi gĩa Kĩnarĩ twakorire twetereirwo ta mbathi twakinya Bosco akĩnjĩra nĩwe kawega Salimu wa yune no menye na mane wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria na twakinya twakenire muno kwarĩ airĩtu athaka tondũ theri wao wakagĩa ta tawa gũtiarĩ tawa ndahũrirwo kici nĩ mũirĩtu wona ikaire akenama yahenagia ta nyanya yaiga njoro rũcinĩ yurĩirwo gũciarwo wega
Onisia igoro igaikara kwa memba nacio kumba kumba ikirwo ite thingo salimu wayune akeikirirwo thombi ikwari mwago tukeinuka ni tuimagaririo ni airitu makiuga salimu wayune ni tumu tinangie gacunje o mundu ainukie kwao turia keithuothe. You're chilling out with DJ Jesse. This is DJ Jesse. This is DJ Jesse. Sorry mono muire tu akabete ko hande tijo tena ndiokire ndirerirwo ni warakarire muno onde kamuthe nyonge ni ngoka ngageria muno na ndigatira ini ngoka ingie kerekaniro. This is DJ Jesse. You're chilling out with DJ Jesse. Sorry mono muire tu akabete ko hande tijo tena ndiokire ndirerirwo ni warakarire muno onde kamuthe nyonge ni ngoka ngageria muno na ndigatira ini ngoka ingie kerekaniro. You're chilling out with DJ Jesse. This is DJ Jesse. Sorry mono muire tu akabete Kuiguria tijo tena ndiokire ndirerirwo ni warakarire muno onde kamuthe nyonge ni ngoka ngageria muno na ndigatira ini ngoka ingie kerekaniro ngoka ingie kerekaniro. Muthenya cio igite njuke kankemie nderire mutumia ningumagara egumba igoti na kĩgĩa na njikaĩ ondo iganyume akare ng'ano ondo iganyume ngerwo tambaguke gũgĩtuka matata igethie ciothe gũgĩtuka matata igethie ciothe. This is DJ Jesse. Mundore agwa mozara ni birore arutite ndungithie kugetha kuria woi utahandire ona gutwika thiko ici tura ni meretwo twingi kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendo ndingĩ nĩ ongi kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendo ndingĩ nĩ ongi. You're chilling out with DJ Jesse. Wambere gũcokeria ngatho nĩ kũnjarĩra ciana na gwĩtĩkĩra gũtuĩka nyina na mami wa baba. Ũguo nĩ tũmaga ndĩigue ndĩ mũndũ gũkũ thĩ ĩno nĩngenaga tondũ nĩ watũmire niĩ ngetwo baba nĩngenaga tondũ nĩ watũmire niĩ ngetwo baba. This is DJ Jesse. Digiteta wanyuri tuonanishe nawe rĩkuru handũ kamoka waiyũkĩria chipsi na bajia gĩũka kũrĩa ũkĩnjĩra na matĩ nĩ wanjĩra. Digiteta wanyuri ĩnĩ waikia nja gũkiugaga digiteta wanyuri ĩrĩkire ũrĩa mbere wĩ nĩkĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ. Digiteta wanyuri watuire ũthaka waku cirahonya gĩa arũme. Digiteta wanyuri watuire ũthaka waku cirahonya gĩa arũme. This is DJ Jesse. Gĩkwĩyo kiuma wĩra-inĩ wa
tũngĩendana kĩnjirangeria indo ciakwa cia nyũmba tũikanie na ngũnengere mbeca ciothe atĩa korwo nĩ ngwendete ndigitĩta wa nyuri nĩ niĩ waikia nja gũkiuraga ndigitĩta wa nyuri nĩrĩtirie ũrĩa mbere wĩ nĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonya gĩa rũmena ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonya gĩa rũmena. This is DJ Jesse. Gutirire aragano kunanaretio to ire no nginya tore atetu niguo kuri gutirire aragano kunanaretio to ire no nginya tore atetu niguo kuri Iwana nona rumenya kuiara tai gutire kaya gando itu kunetare nume iraina niende muhoro kuiara tai ange makoiga yarwa nio ekuago na uyu ni undu magiti andu twaroma mwana wa university ni tani boy uyu ni undu magiti andu twaroma mwana wa kwamburitie aratua kahua Iroria kwi mumenyo gakia kuiara tai aito itora habia iria kana no jisio yegutura yuraga kuiria theinie kuria mai maingi ire thinyumi turere onyumu Iroria kwi mumenyo gakia kuiara tai aito itora habia iria kana no jisio yegutura yuraga You're chilling out to DJ Jesse. Alezi mwani wa madha kangoliri kana kangarira keoli ale wonki mana kukuororo dirabire Ando rejiguwa kakwari oge ikabanga ugo ya katema iye nyandolete kundole kana wakorwaru Ayaga nguone rigere mwe ujere hare anda hitirie ni gwinge kono ketawe kana sokere maiti This is DJ Jesse. You're chilling out with DJ Jesse. Alezi mwani wa madha kangoliri kana kangarira keoli ale wonki mana kukuororo dirabire Ando rejiguwa kakwari oge ikabanga ugo ya katema iye nyandolete kundole kana wakorwaru Ayaga nguone rigere mwe ujere hare anda hitirie ni gwinge kono ketawe kana sokere maiti Ayaga nguone rigere mwe ujere hare anda hitirie ni gwinge kono ketawe kana sokere maiti Mweni we siawe Onando ajerire kwa iri waimire toyo adietuka kunyeni nari domori Andigire ngethiororo karungai mburo tigethira ngioria mondo ona kaire tukenare thona taritari Oyaga nguone rigere mwe ujire hare anda hitirie ni gwinge kono ngetawe kana sokere maitie Oyaga nguone rigere mwe ujire hare anda hitirie ni gwinge kono ngetawe kana sokere maitie Ekemenye ne anda kieke Irikana gawereire goko kiumbu iteregerire kiona
Otani ugwati etigagane aria one mokami mwega manda kamagira ruru nenda kuoya rekendo witotore dokana ndemanie thenie ta murigo wangu umaga githaka yehuria ongathie kembogo kinya tigirire ni watinia mbogo wandu You're chilling out with DJ Jesse. Tokana jeka nieta moiki na iketie tumage gongori konya weta kwa wairera anja agirira geteire woi na nyororo nadia gesoka ngamurira takana tumaga githaka gehuria ogathie tembo kinya tigirire ni watinia mbogo andu. This is DJ Jesse. You're chilling out with DJ Jesse. Wenda watima otomaga mugiakire nongenda mundu mando muonagira maitia ona herithia ndonaga hana moraika namwitaga ciugo ciothe irĩ cia kũmũkenia Woigaye. Nakwambia mapenzi inaweza kufanya ufanye vitu zingine kali kali. Imagine ate wendo ni ugwatima utumaga mugiakige nongenda mundu mando muonagira mai ona ngigwika atia ona herithia ndonaga hana mure iri kaundu kau tacukira kifungo kiu gio kiria heno ndu tungiona kifungo kiu giuke nini haya giuke Tiro turaginya hau Otani ugwati etigagane aria one mokami mwega manda kamagira ruru nenda kuoya rekendo witotore dokana ndemanie thenie ta murigo wangu umaga githaka na githana ni ngoro gitambura andu John Ngumi wake matheria asante tena sana na kuona tena sana Estadu Agikoro ndire ndakugeithia kuri mwero wa Facebook live there is Patrick Mwangi wana nyukie andika #kuihoria sawa sawa Jacinta na kuona tena sana uridhini wa mutaba muno makeria mundu wetagwa Jacinta Mutua asante Patrick Mwangi thank you so much from Mike Njoki Angai Angai Adia soka ngamurerera takana Kiuri na kio next gitore thari ukiu Rogeria kuhutia o macini Ani wajira moirore na kuona sana Estadu thank you so much Nyambuke Nyanjui Wenda watima otomaga mugiakire nongenda mundu mando muonagira maitia ona herithia ndonaga hana moraika namwitaga ciugo ciothe irĩ cia kũmũkenia umaga gĩthaka yehuria ũgathie kĩmbogo kinya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ Ni ũkũigua icio nĩ ngoma ate umaga gĩthaka kehuria ũgathi Yubatie kurira nginya kina hau mundu witwa DJ Jesse ate wendo ni watima utumaga mugiakige Woigaye nongenda mundu mando muonagira maitia ona herithia ndona hana muraika ndamwetaga ciugo ciothe irĩ cia kũmũgenia korake umaga gĩthaka we are heartbroken kinya tigĩrĩre nĩ watigia mũgo andũ ndukana njĩkanie ta mwanake waikĩte ina andũ makĩambia kũrĩra kũrĩa Facebook live ndukana njĩkanie ta mwanake waikĩtie kuma gĩthũngũri kĩrĩa gĩtagĩrĩra ajohagĩrĩra gĩtĩ-inĩ wĩna nyororo athia gĩcoka ngamũrĩrĩra takana kwa mapenzi ni kukali wendo nĩ ũgwatima ũtũmaga mũgĩake nongenda mũndũ mandũ muonagĩra mahĩtia ona herithia ndonaga hana mũraika
Ndamwithaga ciugo ciothe iria cia kumukenia. I was very stupid. With DJ Jesse. Mimi nalia na wewe DJ Jesse ulize bwaza kulia hata wewe. Digerera di. DJ Jesse. No matana sana. Ndio maana inaenda kwa mama. Kwa nini watu wanalia by the way? Kwa nini watu wako heartbroken? They're crying. Watu wanalia. Kwa mapenzi yake ni kukali. Mr. Man amekusalimia tena sana. Thank you. Jesse Taruga wachieni hapo. Joseph Gaduaruga. Why? Joseph Gadu, asante. Comedian only. Tu kuona tena sana. Ati ai tarakato ina idhu tuthakira nyamo wao. You're chilling out with DJ Jesse. This is DJ Jesse. You're chilling out with DJ Jesse.
ne akari okomirongo amukaria urokara ne waire kiwake bata atende kwana maigitana kwana ni moma yandire onera nekenda ina nyakare tikenda kuona mondoro me onje nyiterire tigore wajiarire ciana wani wamo tane mwana keka mumenyo koragwo mumunjete ciura ingĩ kũgarũra geta mũtura wonyerere parire gaitheria inspector wani naende mũndũ na ngoro ya kũtagwetigeria nake ngoro-inĩ yake akuonaga ũhana ta umbuthĩ wa mboco irumi ndoronu na igenyo na ngakirĩrĩria weri gũkira kwa mũndũ mũkambo mũikagia irima rĩa thuraku nĩkĩndaiga nĩwagarĩti kĩenda kuona mũndũrũme ũnjĩnyitĩrĩire tiga ũrĩa wanjiarĩire ciana weri This is DJ Jesse. This is DJ Jesse. You're chilling out with DJ Jesse. Kendo asami
You're chilling out with DJ Jesse. Neitha kudera iganania ya metoyo vito tutida nyongerere yone faita ya go miaka ere timenini o quieres ya kwa vengia konokuruta wadire karimu vengia konokuruta wadire karimu ni wake dire muvugo o edo kama ida fure mama inasi togo tuikarata ida fure mama inasi togo tuikarata. This is DJ Jesse. Alex Wadapan Gidia Todi Wapata Spono Nena Sikeno dia Shwa Imona Gangi Kendio Kejuria Todi Kuingi Kwera Direna Kendo Waragiata Mwana Reitisia Koninge Siona Eritare Mesa Nonde Nacional Uneke Keiganango Nonde Nacional Uneke Keiganango ne wake ndire muvugo Owendo wakama ida kulu mama nasi Togo tuikarata Wewe hatago DJ Jesse. Yeah. And we are very happy to do koroni okinyete uko mitavaini Inoro FM. No gatucerera wega muno makirina tukaigwa tucoketie ngatho muno makiria. Andu maroria no moire tu acio kweli. Ni ndakimaga ginya mundu gwitwo muhunjia nyendete muno makiria. Warukemi. Akinjira thi ucio DJ ni mwaki. Ino ni muru. Thank you. Warukemi akenetio ni mix icio. Warukemi wito uri oguo ithika muno makiri ndo korori thiini wa mutambo. Asante sana, God bless you. Juguna wa Luthuni Kagera mwana wa Kadra PK wa Mso, asante tena sana. Kure mno wa Facebook live watu ni wengi sana. DJ Jesse ndimenya kana heno ndo ugienda kumera andu matakuye horo wigi waku DJ Jesse nigetha andu makumenya wega muno makiri na tuguo wika nigetha andu makoro magigufuata kure guothe ugitanagio ni kaundu kariku ugienda andu mamenye kaundu gakwa. Yes ni ati ni ndibataire wira mahe wira yes na mone my experience Jesse experience. Yeah. DJ Jesse ne challenge iri ko wanasema ne thini wako DJ guku mundu itago DJ Jesse one challenge ni nyingi no one ni kuhuthio bakora mundu ni agukwira muhiki na ni ndugaga mundu ahuthi na ni ndeingira hau garivas akauga akwira he ni gukuhuthitie no wi sawa hivyo challenge ingi ni no irio na nyu muhitukagira kirabu kwa kuriha mundu makuhe wira magakuyambia ngiri koguo no cirahana na cia wini muno makiria ingi ni arume au ni hotwenda arume wakora mundu atana kuhe wira he uri arenda no ukona kafawiru cio giikare but generally so far so good na ndiracokeria Ngai ngatho. So far so good. Aini ni makuritohagira aini asa so wewe umekuwa na smooth sizi haini sa actually most of them towaine na ni aratakwa so haini sa koguo thina munene ni irafu arume na kuhuthio icio tu thiini wako DJ na mutuko muringi thiini wa industry ya uko DJ ya DJing airetu ni anini muno makiria hiyo ungiona tariki kukosa kujiamini ina need confidence ndugathake na ati ni utugete rumo to handuri induri muhiki ufuata ati ule uragufuata ni mundu rume ndugathake na challenge te lakini imagine kujiamini tu unajiamini you can do it. Wow. Thank you. Thaa ikumietigaretie ndagika 12 mohoro-ini maitu ithaa rikihanda. Raila Odinga kuria kaunti ihimberie technology niguo ithinge mahoro ma ungumania. Akoro muciini wa Naikuru kwagagio ni anake aria mara
maramothithia ciuthi cia kamari. Ene nyumba na ikari a pipeline Embakasi kurutirwo mukana ya ni county thutha wa gukorwo magitegeko matari kihariro. Ona ciere wega thaa 10 tigaretie ndagika 11 anti wito Fidelis Wang'ang'ane ukana mohoro macio na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Sinyana kazi ya Naikuru kazi na hadafu. Ngana Naikuru nao marothithia andũ aya kũrũ ciuthi cia tũmari tamakati bego. Woi Fidelis nĩ ũkana mohoro macio na mangĩ maingĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmaigua wega mũno makĩria kũrĩ mwena wa Facebook live. Nĩndamwona mũrĩ kuo mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo acha nione. Wero fange wĩra. Ginya Jeff Kuria comment. No nitwakena muno by the way. Andũ nĩ marauga nginya haha comment-inĩ cia Facebook. I love DJ Josie. I wish you all the best girl. Madalina nĩguo arauga. Madalina ni mũi. It's a celeb. She's a good friend of mine. Thank you. Marauga mũndũ gwĩtwo DJ Josie. No tena sana. Ona gũkũ mwena ona wakwa. Ndiyo kana hena ndũngĩenda kũgeithia mwena ũcio by the way tondũ tũgeithie ndagika 10 tu. Geithie Madalina ndona Filmasha. Ndona Filmasha ndona Hana Githuku ndona Kamau. Mos arauga noma sana. Hena Nancy arauga ati niyo digũthoma. Jesi the mutu area kũgeithia. Era thoma. Nĩ njũru. Ko nĩ njũru. Njũru. Oh. Aje ya ati niĩ na Ndibulu twĩkĩrathi kĩmwe. Nyambati mũno kana nĩ ma. Waigua atia? By the way wĩiguĩte ũguo wĩiguaga atia? Si ni poa. Unaona nitothiete handu uine watu wanakupenda like unaona ugigathi handu ukore mundu agigukompea na mundu we iguru waku kona ni you on the right track. But why should you be compared with a man? Why? Exactly. You can never be compared. What a man can do. A woman can do better. Yeah. I love it. Ne atia kago igua atia. Atire andu ingi muno ni maranja. Honestly speaking, geithicio na ngiendaga kumugeithia. Ni nyingi muno makiria. Andu marauga ati Jeff arauga mundu ucio heo wira mara moja. Niguo Jeff uga. Jeff uga atire mara moja. Mara moja. Agenionesia mara moja. Mara moja. Thank you muno makiria mundu gwitwo DJ Jess tukurekereria nawe. Andera mundu gwitwo gitau kamwira akunjurite tondu akunjuranagia ganyamũ kĩu nginya ni ngĩigua matũta megũthũka. Chance waigua atia we? Hey, ne gwathondekeka. Na that mix was awesome. Been there for the first time. That DJ ni awesome. Actually ndio namba yake. Yeah. Hey. Ndio arere. Gainyo nani okaga. Ndio maundu matiganite. Atirire gitau. No ya namba ya DJ Jesse. Enya kimenya na mitambo ndio maundu matiganite wa mbere ari wira no cio ngiri. Ni mukumenyana kuu. Hau thutha wa mitambo. Ndio awani. Na DJ Jesse ni mwaki. Ni fabi fa. Kanege guthuka kana niguo karari ka innocent. Actually ndo online nego maroraga na every comment you man love emoji kana fire emoji means yuma mwaki. Thank you so much DJ Jesse. Thank you. Ni Jesse kana ne Jesse. Yeah, Jesse. Thank you. Tiukera na hawagi. Thank you. Yes, thank you. Mundu wathu ma Facebook live ino FM na YouTube live ino FM ndamucokiria gatho na njira ya mwanya muno makiria na magethi na mbere no kujuria twacokire muthenya wa rucio ninge togetawa million wa digital. Thank you so much. Thank you. DJ Jesse dio kana hena kaundu kwenda gutura tondu kurekeria nawe mix ya thakenda. Thank you for having me ndake na niguka guko. And we love you so much. Thank you. Welcome anytime any day twagwitandira mya ni orajetire na ndiretika. I know tugacoka tukaigua tunyiyete muno na ndiramenya na rucio twagwita no ugoka. No enda njoka rucio. Thank you for having me. Tunaangalia mix yako idoka. Nitagwa Joy wa Masharusho ni muthenya wa Friday. Tupatane na wewe kesho Friday. Twende mama. Kogo vokana. Kogo ura getore inokani. Twende sana DJ Jesse. Kege goto mae mwakwa unjere ndoko nyenda na tire na gitaumi na wakiroki na oe twenda
twendanire hĩndĩ ĩrĩa wendo warĩ bata itiga rĩu acenjirie no gĩtuĩka wa mbeca warĩra kehĩtana thoguo koiga ndũkaniga ũkĩũragia nĩkĩ gĩthĩno gĩjiganania nakĩo nĩrahĩtĩrio kĩninga itherũ rĩa wendo nĩrahĩtĩrio kĩninga itherũ rĩa wendo. This is DJ Jesse. Ngenathe nĩkĩagaga mũtegi ema waithĩra nĩrikĩtio gĩturenge nĩgũtegwo na mwere kwĩrĩrwo mĩgũnda ya macani ĩna rukĩrico ĩna burati na marori irĩ na ikuru ũkerwo nĩyo gĩothe maki ndũkana thĩna rĩngĩ ũkariganĩrwo nĩ thimaga ema ĩna ndiure nogĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene nogĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene. This is DJ Jesse. You're chilling out with DJ Jesse. Nagũkenda ũkĩambĩrĩraga kũrĩ nduma nyingĩ ngũireketie gũtura ũgĩcaria ngumo hũthĩra kahinda ka ũirĩtu ũyũ waku wega tondũ ndũkawona rĩngĩ tene na tene ndũgakorwo nĩwe ndũraiyĩrwo ũro wa kahinda kĩona gĩkeno cia maratathi kũrehwo igũrũ we gĩcoka kũrora thutha nĩndaumire ũngĩ ĩyo gĩcoka kũrora thutha nĩndaumire ũngĩ. This is DJ Jesse. You're chilling out with DJ Jesse. You're chilling out with DJ Jesse. This is DJ Jesse. This is DJ Jesse. Na kairetu nagetagwo furora kenda tuhikanie kanjĩraga wanjĩni ngoja kangothete mũci ndiahotaga kũmuhu na ndingĩahotire kwaria no ngene thoni kũndĩa na ndingĩahotire kwaria no ngene thoni kũndĩa maina wa Bruce mwendia wa cuma nĩngota ndiĩtũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩ hetũkithia ndikahe kũririma baba witũ na ndĩ wanu
Tika kuririma baba bitu na ndio wanu Liliani wakamukochi Nora Medelia my sister Kurora nyedeire kuhura ngita wega Amogamo mwega twendanire tutonanite Tugikihocania ngoro ikioya na Davivi Amenya ndihacia tuiria njitaga ndikiteta Amenya ndihacia tuiria njitaga ndikiteta Dietora kirathi njoke tuke wa mudiro Keke no nginya hetuke kaba mwari mwariho Kai mwana wendo ndagwa gikihetukithia Tika kuririma baba bitu na ndio wanu Tika kuririma baba bitu na ndio wanu Andro Wanja Asali Ndoire ngirete no isi wanja nesianema Ari anatengu honi toretirekaga Neru wana ihera nienda na heto kerio Nedo sewe inyo yo wako nie wanja nyinaga Nedo sewe inyo yo wako nie wanja nyinaga Thank you. Nä thanga ikomi tuthikirire mohoro na njira nda tugithomerwo nä Aunty Fidelis Wanga. Mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. FM twĩ haha nĩguo nĩ Inoro ũhĩge. Ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ. Raila Odinga kuria kaunti ihimbirie technology niguo ithinge mahoro ma ungumania akuru mucini wa Naikuru kwagagio ni anake aria maramothithia ciothi cia kamari na ene nyumba na aikarie pipeline Embakasi kurutiro mukana ni kaunti thutha wa gukorwo magitegeko matari kihariro. Wajanja wakora ni wengi, watu matapeli ambao hawana mpango yeyote ni wengi, na wanajaribu kutupumbaza na mambo ya slogan hii na slogan hile. County services from business permits, healthcare appointments must be accessible online in real time and in local languages. Ni muthe wakwa ni athiete guthondekwo maitho makimwira muthe twina iheo akigirirwo kiheo kimwe kina githanduku maguru-ini agikario giti-ini agicoka akirwo thimu yaku ri ni ukuite furisa aria marathi mugunda urakora ni andu mararima matari na iratu riu urakora mundu arekira thogithie ta igiri no gekira gumboot wirigiririe na heho na fura na iguru bado. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 10. Fidelis Wanganga. Mutongoria wa bururi William Ruto ni ateteire wira uria thirikari yake kinyaniirie hari tabarira cia ukuria. Ruto augite tabarira cia waki wa mabarabara na ugima wa mwiri iria ikinyanĩire nĩcio ikuhotithia bũrũri gũthiĩ na mbere. Aheanirie ũhoro ũyũ akĩaria rĩrĩa ekũgomanĩte na atongoria matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Migori. Mjue ya kwamba katika mipango ya Kenya, mimi nimesema hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma tena. Every part of Kenya is part of the Republic of Kenya, and we are going to, in a united manner, work for the people of the Republic of Kenya. Na Kenya hii tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Na Ruto akinyĩrĩirie kuga ndekuogorwo ni ang'etheri ake akiuga aria othe magurarire hindi ya mirurungano thirikari ni gutigirira ni yathagania mitaratara ya kumariha. Wajanja wakora ni wengi, watu matapeli ambao hawana mpango yeyote ni wengi, na wanajaribu kutupumbaza na mambo ya slogan hii na slogan hile ili waturudishe nyuma, but we must march forward as the people of Kenya. Tumesema wale wote waliopata majeraha, wale wote waliopoteza maisha yao
kwa mambo ya maandamano ama mambo ya protest, tutawalipa fidia. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga endekithitie thirikari cia matura ihimbirie teknolojia hari uheani wa motungata. Ni itemi-inĩ rĩa kuhukia mahoro ma ungumania ũrĩa ũthegete kuma rĩrĩa thirikari ici cia matura ciombirwo. Augĩte motungata ta ma uheani wa marũa ma biacara mabatie kũheanwo na njĩra ya mĩtambo o harĩa mũndũ arĩ. Kwaragia akĩruta ndũmĩrĩri kũrĩ kĩgomano gĩa thirikari cia matura kĩrĩa kĩingĩrire thikũ ya gatatũ kaunti-inĩ ya Homa Bay. We need a digital devolution in counties. County services, from business permits to healthcare appointments, must be accessible online in real time and in local languages. This should go a long way in fighting the scourge of corruption that is taking very deep roots in counties. Ihinda-inĩ rĩu rĩrĩ kĩgomano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, mũingĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ ũrutĩte mawoni marĩa maumanĩte no magĩtarĩria marĩa makinyanĩirio kuma rĩrĩa thirikari ici ciakinyanĩire. Amwe marauga nĩ gũkoretwo na kĩguni kuma rĩrĩa mahinya matambũrũkirio matũra-inĩ, ĩndĩ angĩ makauga nĩ ndeto ĩrehete ungumania mũno kũu matũra-inĩ. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Amwe a aikari a kaunti ĩno marauga atĩ nĩ monete ũgarũrũku mũnene kuma rĩrĩa thirikari icio cia matura cianjĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga atĩ nĩ makoretwo makiamũkĩra motungata hakuhĩ nao, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũteithĩrĩirie kuerera mĩtũrĩre yao. Evolution imesaidia maneno mingi. Tangu iwe develop vitu mingi, tumeona maendeleo kwa hii kaunti yetu. Kwa sababu unaona vitu mingi imeendelea kwa kaunti yote. Kuna vitu ya agriculture, vitu ya mahindi, vitu mingi imeendelea kwa kaunti. Hata tunaona ile staff ambaye imekuwa employed kwa kaunti, imesaidia vijana wengi. Sababu wanapata kazi, wanapata kibarua. Ile kitu ningeomba tu wale wako conference huko Homa Bay, waongeze pesa kidogo. Hiyo hata 60 billion. Yaani iwe pesa mingi. I've seen devolution has done a lot, especially in areas like infrastructure, roads, LD centers and some in service delivery. Ona kuhana ũguo, aikari amwe nao marĩ na maoni ngũrani makiuga atĩ thirikari icio itirutaga wĩra wacio ũrĩa kwagĩrĩire na makamenereria ungumania ũrĩa marauga ũkoragwo thirikari-inĩ icio, na makendekithia kũgĩe na mĩbango ya kũhũrana na ungumania nĩguo mũingĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra motungata ũrĩa kwagĩrĩire kuma kũrĩ thirikari icio. Devolution per se no tuge ĩrutĩte na kiwango kĩnini mũno, tondũ mbeca ciona cioka ciatuĩka cia kũgaywo, ũrakora okorwo rĩngĩ nĩ ta mawĩra marĩa mararutwo na kũmenyana. Mawĩra maya makĩrutagwo na kũmenyana rĩ, marakorwo marĩ igũrũ mũno, tondũ no tũrakĩona magathĩti-inĩ ũkaigua hena generator yathondekwo na thogora hakuhĩ maita matatũ ma bei yayo. Angĩkorwo nĩyo devolution ĩrĩa tweregagĩrĩra rĩ, in fact no tugire nĩ corruption ya devolved from the national government to the county government. No kwĩ maũndũ mangĩ bado mena hinya kidogo, tondũ nginya thaa icio ũngĩthiĩ ta dispensary rĩ, kaũndũ kanini ndawa cia ciringi nginya 100-200 citirĩ ku, na hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ national government at least nĩ kwarĩ na ndawa icio mũndũ nĩ athiaga kona. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Tukiuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu tuthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na mũingĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru na makĩria ahũri a biacara nĩ makomithitie ciothi cia kamarĩ iria irĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũcio. Nĩ thutha wa akũrũ aingĩ gũkungio wara na gũcoka kũiywo mbeca ciao ikĩgucio kuma mabengi kũhĩtũkĩra thimũ cia moko nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maratwarithia na mbere ciothi ici. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru barabara-inĩ ya Kenyatta Lane nĩkuo ibanda ici ikoretwo ikĩhandwo nĩ ahũri aya biacara. Thutha ũyũ ibanda ici ikĩgarũrũka na gũtuĩka imamo cia kũhĩtana na akũrũ kuma icagi-inĩ na kũbora thimũ ciao. Anake aya nĩ marorwo biũ, nĩ manyariririe andũ. Niĩ mũthee wakwa nĩ athiĩte gũthondekwo maitho harĩa Segutoni opposite harĩ mandagĩtarĩ, agĩkora andũ mena hema hau, makĩmwĩra mũthee twĩna iheo, akĩigĩrĩrwo kĩheo kĩmwe kĩna gĩthandũkũ magũrũ-inĩ, agĩikario gĩtĩ-inĩ, agĩcoka akĩrwo thimũ yaku rĩ nĩ ũkuĩte Fuliza. Andũ agĩũka thabarĩ nĩ ararigwo egũgerera kũ, harĩa ha Safaricom makahĩtaga andũ makoya mbeca cia andũ cia atumia akũrũ. Tũroria atĩrĩrĩ, mũnene wa thigari rĩ, haya
atangeigwetha na ringo nĩ tha ona mami wao no oke taũni ĩno na nyitwo nĩ andũ acio mĩgwate. Thĩna thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩkoretwo ĩkĩhĩtana naguo ĩndĩ kĩmunyonjo ya kũgerera watho wa igoti wa tarĩki 16 mweri wa Januari mwaka ũyũ. Rĩu biacara ĩno ĩkĩgacĩra na gũtigakorwo marĩ haceke. Wanakungojea tu ushuke matatu, umetoka mashambani huko, wewe innocent, umekuja maybe kulipia mtoto wako school fees, umekuja tu ama kufanya shopping kidogo, unadanganywa hapo, unakoniwa pesa yako yote. It is so sad. Hapa wase wengi wamesoma na wase wengi wenye wamesoma hawezi tumia gambling kutafuta hiyo dawa, una get. So kuna haja aje uibie wazazi wetu hapa. Tukionaga juu si ati mna target sisi mayutu, mna target wazee. Ndomereri-inĩ yao Joria Naikuru maugĩte ciothici ikoretwo ikirutira wira mbere ya matuka mao na kuhatĩka umithio wa mawira mao na njĩra nene. Igũkorwo umuthenya aciari aitũ nĩ maratunywo, wathiĩ kũria county gũtirĩ ũndũ mangĩka, wathiĩ kũria Central Police Station gũtirĩ ũndũ mangĩka, tondũ igoti nĩ rĩgitĩrĩte andũ aya. Hatuwezi nyamaza wazazi wetu wakiibiwa kila siku. Mzazi ameenda kuchukua kalon, akishachukua kalon anatembea hapa hivi, anakuja amedanganywa. Anaambia mama kuja sijui tutakuongeza pesa zingine. Hivyo tunasema hivi kama serikali, tunasema hatufurahishi na hiki. Tunapatia serikali 24 hours. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ene manyumba ma gukombora hamwe na akomboria manyumba itũra-inĩ rĩa Pipeline Embakasi ya mũhuro gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ marutĩirwo mũkana wa gũikio ngono na gũtacũkĩrio makinya ma watho mathiĩ na mbere na gũtegeko matarĩ na kĩharĩro. Nĩ uge wa obitha wa marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya Nairobi Joyfrey Musiria agĩthũrima mĩhang'o ya gũtheria itũra rĩu na rĩrĩa rĩkoretwo rĩrĩ na gĩconoko kumana na irũndo cia gĩko. Maya mokĩte rĩrĩ aikari mwena ũcio makoretwo magĩikara na wagagu wa kũgũmĩrwo nĩ mũtuthũko ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna aratarĩria. Akomboria manyũmba itũra-inĩ rĩa Pipeline Embakasi ya mũhuro gũkũ Nairobi no mathiĩte na mbere na gũtetia thirikari ya Governor Johnson Sakaja kumana na ihoba cia irũndo cia gĩko itũra-inĩ rĩu makĩria mĩromo-inĩ ya buroti, mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na mabiacara-inĩ. Gĩko gĩkĩ tugĩte maita maingĩ kĩeherio na nĩ kũrarĩho kanjũ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Ukipita ukuone venye kunagaa na kuna government nikawa hawashughuliki huko ndani. Matarĩirie kwa ihinda iraya gũtirĩ kwagĩa kĩhonia kĩgiĩ ũngania wa gĩko matũra-inĩ maya, ũndũ ũrĩa ũmatigaga ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ. Landlords ndio wanafaa wakuwe na umoja, mwenye plot sasa ndio wanafaa organize na county watafute place wapewe mahali wa kutupa hiyo takataka. Kwa sababu wanaweza kutuletea watu wa kanju, wakuwa wanatuletea mahali tutakuwa tunaweka hizo takataka. Unajua unaweza consult msewe mwambie mwite tu watu kwa plot this and this, alafu mtu akirudi kwake anafanya kitu tofauti, so unapata wewe umeweka takataka zako ni ule bado anarusha chini. Ende kũringana na afitha wa marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya Nairobi Joyfrey Musiria orotete ene manyũmba nĩ wagi wa mĩtaratara ya gũte gĩko kĩu, akĩorota ona akombori nao nĩ kũnyagagia gĩko matarĩ na kĩharĩro. Wameamua takataka yao yote wanamwaga kwa barabara, wakipika wanamwaga kwa barabara, kwa sababu lazima Nairobi iwe safi na lazima kila mtu awajibike. Nairobi haitakuwa safi kama watu wengine ni wachafu, kama watu wanamwaga takataka ovyo ovyo. Kila mtu anafaa kulipia CBO. Landlords walipie CBO ama walipie PSP waweze kuwabebea. Hatutaweka kila afisa kwa nyumba ya kila mtu kwamba amwambie asimwage takataka. Arĩtio agĩthũrima mĩhang'o ya gũtheria gĩko kĩu na kwambĩka mũbango wa gũtheria itũra rĩrĩ, akĩruta mũkana kũrĩ arĩa othe mekũnyitĩka na magĩte gĩko matarĩ na kĩharĩro. Tutaanza kushika landlord, tutashika tenants na caretakers ili waache kumwaga takataka kwa barabara. Na pia kila landlord mbele ya nyumba yake achimbe drainage system. They have to provide a drainage system in their frontage. Tutawachukulia hatua, tutapeana leo notisi ili yule hata wajibika aweze kuchukuliwa hatua. Mahala hapa ilikuwa pachafu zaidi, lakini ukiona sasa tumetengeneza. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Pipeline Embakasi ya mũhuro gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Borithi mwena wa Gatũndũ ya mũhuro nĩ bambĩkĩte ũthuthuria wa gĩkuũ kĩrĩ na kĩriga kĩa mũtumia wa mĩaka 30 na mwana wake wa kahĩĩ. Erĩ aya marakorirwo makuĩrĩire rũĩ-inĩ rwa Thĩrĩrĩka. Na komanda wa borithi Gatũndũ ya mũhuro Jane Makena augĩte mĩĩrĩ yao nĩ ĩrĩkĩtie gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya General Kago mwena wa Thĩka rĩrĩ ũthuthuria wambĩrĩirie. We received a report from Boda Boda rider that there was a body of a woman around aged about that year.
aged 30 years, and the child were trapped by stones in the riverbed. And the bodies were 5 meters apart and about 30 meters away from the base of the waterfall. Riri ajumbe bunge-ini ya kaunti ya Kericho merigĩrĩirwo kwambĩka itanya rĩa kwagũra gavana wao Eric Mutairi tarĩ akeri muthenya wa rũciũ. Rĩu atongoria athuri a rũrĩrĩ rwa Kipsigis nĩ morĩtie MCAs aya mateanĩrie itanya rĩrĩ. Matongoretio nĩ karani wa kĩama kĩao Edwin Kimeto maugĩte rĩrĩ nĩ itanya rĩa ũteti muoroto arĩ kwagagia gavana ũyũ. Ĩndĩ no morĩtie nake gavana etikire gũthikĩrĩria makaya ma atongoria. We, the residents of Kericho County, strongly oppose the proposal by certain members of the County Assembly to impeach the Governor, Honorable Dr. Eric Mutai, for the second time only in 8 months after the first attempt. We wish to remind the MCAs that they were elected by the people of Kericho to represent their constituents, to provide oversight, and to legislate. It is evident that some MCAs are being influenced by external forces, thereby disregarding the wishes of the people they represent. Inoro Hwaine, urathi na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Namba ya arwaru a mĩrimũ ĩrĩa ĩhagĩrĩrio nĩ heho nĩ ongererekete mweri-inĩ ũcio ũrathirire wa 7 na ũyũ tũrĩ wa 8. Na kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ heho nyingĩ ta gĩcigo kĩa Molo na Ikuru, aikari nĩ matarĩirie makinya marĩa matacokagia kũmĩtiria. Rĩu mathingatĩtwo nĩ ataaramu ũgima wa mwĩrĩ makorwo na ũmenyereri mũnene ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo kũgirĩrĩria kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho nene. Mwandĩki witũ mwena ũcio wa Molo Joel Kimani wa Njũgũna atũtirihire na riboti ĩno. Mweri wa 7 na wa 8 nĩ mĩeri ĩrĩa yũĩkaine gũkorwo na heho nyingĩ, ndeto ĩrĩa ĩcangĩire haraya harĩ kuongerereka kwa mĩrimũ ya heho bũrũri-inĩ. Mĩeri ĩno twĩnayo wa 7 na 8 nĩ ũkoretwo wĩna heho, na ithuĩ ta andũ a nduthi Ngai no aratũteithia tondũ nĩ tũregitĩra, tũgakĩhumba gloves na gumboot, ona tondũ nĩ twanete aruna aitũ magwatĩtwo nĩ heho na makarwara ithũri, magakorwo angĩona nĩ tũthikĩte, angĩ makarwara, ona angĩ magatigana na wĩra wa nduthi. Kũringana na aikari mwena wa Moro, gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩũĩkaine gũkorwo na ũhehu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Haha magĩtarĩria imwe cia njĩra iria marahũthĩra kũhũrana na heho na kwĩrigĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho. Ũrakora rĩmwe nĩ kũraura na hĩndĩ gũtaraura rũcinĩ ũgakora kwĩna heho mũno. Angĩkorwo nĩ nduthi ũrauma nayo, no wĩkĩrire nguo heavy, ũgekĩra magoti ta merĩ, no ũgekĩra majampa thĩinĩ na iratũ nditũ nĩ ũndũ wa heho, kwĩgitĩra na heho. Arĩa marathi mũgũnda ũrakora nĩ andũ mararĩma matarĩ na iratũ. Rĩu ũrakora mũndũ arekĩra thogithi ta igĩrĩ, no ũgekĩra gumboot wĩrigĩrĩirie na heho na bura na igũrũ bado, ona gũthigina ndũngĩthigina. Kũringana na ndagĩtarĩ Hudson Kibe kuma thibitarĩ wa St Joseph Moro, mĩrimũ ya heho nĩ ingĩhĩte na gĩkĩro kĩnene mweri-inĩ wa 7 ũndũ ũmwe na mweri ũyũ tũrĩ wa 8. Msimu wa heho rĩ kwĩna mĩrimũ mĩingĩ andũ maroka nayo, no lakini ĩrĩa kaingĩ tuonaga nĩ homa ici cia kawaida, mathĩna ma gĩthũri, na also kwĩna arĩa maroka nginya na thĩna wa arthritis. Makinya ma mbere nĩ gũbundithia andũ mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo, tondũ andũ matakũmenya mĩrimũ ĩrĩa maragerera matingĩteithĩka. Na njĩra ingĩ iria tũngĩkorwo nacio nĩ kũmatarĩria ũrĩa mangĩka mekũrĩa mĩciĩ-inĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩgitĩra na heho, harĩa kunyua maĩ mararu, gwĩkĩra nguo cia rugarĩ na ku make sure the environment is warm. Orĩtie mũingĩ ũrĩa wĩikaraga icigo-inĩ iria cirĩ ũhehu mũingĩ gũkorwo makĩgitĩra kũgwatwo nĩ mĩrimũ ya heho, kuona ĩmwe nĩ ũgwati na no icũngĩrĩrie ikuũ. Haha agĩtarĩria imwe cia njĩra cia kwĩrigĩrĩria kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩyo. Kwĩna mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria gĩkuũ. Ya mbere nĩ ta mũndũ angĩgĩa thĩna wa pneumonia, hena mathĩna macio ma asthma, macio nĩ marĩa tũngiuga gũkũ thibitarĩ-inĩ kaingĩ andũ makuaga tondũ wa mĩrimũ ĩyo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro Hwaine, nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.